Ni hindi ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 20 ya kanitha wa CCI mwena wa Narok, kuria mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũnyitanĩra na etĩkia ya kanitha ũcio. Ruto akĩhũthĩra kanya kau kũhũrĩra thirikari ya KEDV, akiuga nĩ hotete kũhingĩria mũingĩ maũndũ maingĩ marĩa eranĩire. Hindi ya igongona rĩrĩ, president oigĩte thirikari yake nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra arutwo othe arĩa mararĩ grade 9 nĩ megwatĩra kanya kĩrathi kĩa grade 10, akiuga thirikari nĩ harĩrĩirie wega. I want to assure parents across the Republic of Kenya and all other stakeholders that we have made adequate arrangements. Every child, the 1.13 million children in Kenya, each of them has a place to go to in senior school. Hakuna mtoto hata moja atakosa nafasi ya kwenda katika shule ya senior school. Thegia ya gũkorwo thirikari ĩgĩcererwo kũruta mbeca cia arutwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, president nĩ eranĩire atĩ thirikari ihinda rĩrĩ ĩkũrekereria mbeca icio mbere ya arutwo macokete thukuru. Tumehakikisha ya kwamba ile capitation ambayo serikali tunatoa 22,000 kwa kila mwanafunzi, tayari serikali tumetoa 44 billion shillings this week to make sure that the transition in January is going to be smooth. There will be resources in our schools. Pesa itakuwa shuleni kabla ya watoto kufika shuleni. Pesa ya kuwasomesha. Ihinda-inĩ o rĩu oigĩte thirikari yake nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra Kenya othe nĩ mahota kwamũkĩra ũrigitani na njĩra ya ũhũthũ kũhĩtũkĩra mũtaratara wa SHA, thengia waguo gũkorwo ũgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga kĩũndũ-rita. Hata yale maono mimi niko nayo ya kutoa Kenya kutoka third world mpaka first world, ikae kama South Korea, ikae kama Singapore, ikae kama Malaysia, pia hiyo vile yenu imetimia na hiyo pia itatimia. Akiaria cia ũteti, president nĩ okĩrĩire aruna ake a mũng'ethanĩro, akiuga we arĩ na maũndũ angĩonania marĩa ekĩte kuma rĩrĩa aingĩrire ũteti-inĩ, kũrĩa okĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa PLP, akiuga gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe angĩonania ekĩire mũingĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire ũtongoria-inĩ. Watu ambao wako na siasa fitina ndogo ndogo, madalali wa siasa ya bure, wanataka kuingiza watoto wetu kwa mambo ya siasa ambayo haina maana. Mimi nataka niwaeleze watafute mahali ingine ya kupeleka siasa, wawachane na watoto ya Kenya. President oigĩte nĩ gũtigĩrĩra mũtitũ wa Mau ũrĩa ũkoretwo ũkĩrehe ngaĩ hamwe na wa Narok nĩ wairigwo arĩ njĩra ĩmwe ya kũnina ngucanio iria ciumagĩra gatagatĩ ka aikari mwena ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Tumekuona